ametulia, roho yake kama ameinama, wacha asije akatoka mahali hapa kama ajesema ajenena na mdomo wake. Kuna Mungu ishie milele. Jioneshanishe kwenye madhabahu haya, jioneshanishe kwenye ibada ya siku hii ya leo, jioneshanishe Yesu Kristo kwenye nyimbo ambazo tutakazo kuimba nazo, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni undu wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Twahoya tumutura muoyo, presence yaku na hinya waku wonekane thiini witu, tukiambiriria muthenya wa umuthi mutura muoyo. Twahoya Mwathani kwambiriria hamwe nawe na tukorwo twi hamwe nawe mutura muoyo. Twahoya tu Ngai utatu mutheru okorwo thiini witu, atwarane hamwe na ithuĩ, atũngaidikira handu tuguthie mutura muoyo, ikinye rĩrĩa tugukinya mutura muoyo tukorwo twi thiini waku mutura muoyo, thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka uguo ngumuno goci irogucokerera. Ndahitha aini aya moko-inĩ maku mutura muoyo. Ndaregana na roho wa pride thiini wao, ndaregana na roho wa pride thiini wao, ndaregana na mwĩtĩo thiini wao mutura muoyo. Reke turute igongona rĩrĩ mutura muoyo, twĩnyihitie magũrũ-inĩ maku mutura muoyo, tukimenyaga kiheo ni muoyo mutura muoyo. Twehitha magũrũ-inĩ maku mutura muoyo, tukimenya wewe Ngai gutiri Ngai ungi tawe, na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we Amen, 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 amen. Wow. Karibuni sana tunapomwabudu Mungu, tunapoanza kwa njia ya nyimbo. Karibuni sana na Mungu awabariki ninyi nyote ambaye mmejifikisha mahali hapa. Iyo moyo roho mradhima. Karibuni sana. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante
chukua tu muda wako, mwambie Mungu ni asante tu. Mwira tu nitwambĩrĩrie tu na rwĩmbo rwako, mwira tu ni wega tu, ni wega mutura muoyo, ni wega ni ũndũ wa kũnengereria kanya gaka mutura muoyo. Mwira tu ni wega tu, mũra kanua gaku tu, mwira tu ni wega tu, gĩa tu na ihinda rĩa kũmwĩra ni wega tu. Mũcokerie ngatho, mwĩre Ngai ni wega ni ũndũ wa kũnengereria mweri ũyũ wa Dithemba, mweri wa mũico wa mwaka ũyũ. Ni wanekereria mutura muoyo, ni wahe kanya ga gũkinyithia magũrũ makwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mutura muoyo. Mweri ũyũ wa Dithemba nĩ gũbanga twabangire, no mũkinyithia no Ngai, mũkinyithia no Ngai, mũkinyithia no Ngai muoyo tu, mũkinyithia no Ngai atũmĩte tũkinyithie magũrũ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩra tu ni wega Ngai, ni wega ni ũndũ wa ũhonio waku, ni wega ni ũndũ wa Kristo waku mutura muoyo, ni wega ni ũndũ wa favor yaku, ni wega ni ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ni aingĩ makomete thibitarĩ, ni aingĩ mangĩendire gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa worship experience mũthenya wa ũmũthĩ, mweri ũyũ wa Dithemba, mũico wa mwaka. Mwĩra tu ni wega Ngai, ni wega mutura muoyo. Nĩndagũcokeria ngatho, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndakwĩra ni wega, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndakwĩra ni wega Ngai nĩ ũndũ wa kũnengeria kanya gaka. Ndakwĩra ni wega mũthenya wa ũmũthĩ, ni wega Ngai, ni wega Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mutura muoyo, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa favor yaku, nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyigithia magũrũ makwa thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Ndakwĩra ni wega, ndakwĩra ni wega mutura muoyo, ndakwĩra ni wega, ndakwĩra ni wega, ndakwĩra ni wega mutura muoyo. Nĩ aingĩ mangĩendire gũkinyithia mweri ũyũ, no mationete mweri ũyũ. Niĩ wahe mutura muoyo, ni wanengereria kanya kangĩ ga gũkorwo ndĩ haha, ga gũkorwo ndĩ muoyo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Dithemba. Ndakwĩra ni wega mutura muoyo, ndagũcokeria ngatho. Ni wega Ngai, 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 ni wega mutura muoyo, ni wega mutura muoyo, ni kwega mutura muoyo, ni wega mutura muoyo. Nĩ gwĩciria tweciragia nĩ tũkona mweri wa Dithemba, nĩ tũkona mũico wa mwaka ũyũ, no nĩwe watũkinyagĩria mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai. Mwĩra tu ni wega, ni wega ni ũndũ wa thayũ waku, kũrĩ we warĩkĩrĩria mwaka ũyũ na thayũ wa Ngai. Mwĩra tu ni wega, mwĩra ni wega Ngai. Twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Twakwĩra ni wega, twakwĩra ni wega. Ni wega, Goa
Jehovah,
ne wakugegania doneracione ne koina magerera nai okoroino igagote awe we mutheru Jehovah
Quiero
Ikere-inĩ ciothe we wa gũtĩo, ikere-inĩ ciothe we wa kwambarario, ikere-inĩ ciothe we wa gũteithio, we wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũrĩa tũĩ, wĩ Ngai ũrĩa wĩiguaga andũ aku, wĩ Ngai ũrĩa tũtũrĩte twarĩtie ũhoro wake, wĩ Ngai ũhonanagia, wacokia ngatho, wĩ Ngai ũrathimaga, Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, tũkuonete wĩ Ngai witũ, tũkuonete wĩ Ngai witũ, tũkuonete wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ Baba, wĩ Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa, wĩ Ngai witũ nĩtwakwambararia, wĩ Ngai witũ nĩtwagũtũũgĩria, wĩ Ngai witũ nĩtwakwambararia mũno makĩria, wĩ Ngai witũ nĩtwagũteithia mũno. Wewe
Ngai wama mwabarario kimwirano wama mwire Ngai ni mutheru mwabarario kimwirano mutheru mwire na kanwa gaku ni mutheru mwire ni wama ni Ngai wama ni Ngai mutheru mwabarario waine wa mothe tukiuga guthera guthera niwe Jehova guthera niwe mwathani Jehova Ngai we mutheru Jehova Ngai we wama wewe wama wewe mutheru wewe munene nitugusamite tukaigua we wama nitukuonete tukona wewe wama nitukuiguite tukaigua we wama mwathani wewe wama we Ngai witu we munene wanene nikio twakwambararia nikio twagotea nikio tuga we wama we mutheru mutherane Jehova Ngai gutire na gutikagĩa Ngai ũhuana tawe nĩwe tũragoca nĩwe tũrambararia igũrũ mũno Ngai igũrũ wa Ngai ciothe nĩwe tũrambararia igũrũ wa Ngai ciothe igũrũ wa thamaki othe tũkiuga we wama tũkiuga we mutheru tũkiuga nĩwagĩrĩire tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia na ngoro citũ na kanua gaitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wewe wama Ngai tũga we mutheru tũga we hinya mũingĩ tũga we Ngai wa thayũ we Ngai we hinya we Ngai mũhotani mbere we Ngai mũnene twakwambararia rĩĩtwa rĩaku rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wewe wama Ngai wewe mutheru wewe mũnene oh my Father wewe Ngai witũ we nĩwe tũgũtũũrĩra tũtikauma gwaku Jehova mwene hinya tweana kũrĩ we Ngai mwene hinya gũtirĩ hĩndĩ tũkauma gwaku mũnene wanene tũgũtũũra tũkũgocete tũgũtũũra tũkwambararĩtie nĩ wega mũthamaki oh Jesus rima kuria rima wewe mutheru oh Jehova ũkumagio nĩ araika ũgakumio nĩ athuri 28 Jehova we mutheru wewe munene twagũteithia twatia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ hinya mũingĩ rĩrĩa rĩkũraga rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrĩa rĩonekanagia rĩrĩa rĩrathimaga rĩrĩa twatea Jehova mwene hinya rĩrĩa rĩiguagwo Jehova mwene hinya ndũrĩrĩ ciothe cikainaina rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩa rĩgwetagwo gwakoma gũkainainio Jehova twaratha twaria kiugo gĩaku twaria rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene wewe mutheru wewe mutheru wewe Ngai mwene hinya oh Jehovah thank you Jesus thank you Father thank you Holy God thank you my God thank you King of glory thank you King of kings Jehovah Nisi Jehovah Rapha maretwa mothe mega nĩ maku twakwambararia twatea rĩĩtwa rĩaku we ndũngĩigananio na kĩndũ o gĩothe ndũngĩigananĩka na kĩndũ o gĩothe tondũ indo ciothe nĩ ciaku Ngai betha na thahabu ciothe nĩ ciaku Ngai we tuonaga na maitho ciothe nĩ ciaku
ona iria citonagwo na maitho ciothe nĩ ciaku gũtirĩ ũndũ ũngĩigananio nawe nĩkĩo twakwambararia nĩkĩo twagũtĩa nĩkĩo twaregogoci nĩkĩo twaregũthathaiya mũthamaki wa thamaki. Thank you Jesus, thank you Father. Oh Lord, you are faithful. We worship you Jesus. Nimekubali Bwana.
nimekubali utawale Baba yangu, nimekubali utawale moyo wangu, nimekubali utawale mawazo yangu, nimekubali Mfalme utawale wokovu wangu, nimekubali utawale Mfalme. Chukua ushukani Baba yangu, chukua ushukani Mwokozi wa rehema, chukua ushukani Mfalme mwema. Tawala moyo wangu, Mungu wangu, tawala moyo wangu, wewe uishie milele. Tawala mawazo yangu, wewe uishie milele. Naomba utawale, nimekubali utawale. Tawala wokovu wangu Baba yangu. Oh Mfalme, nishauri, naomba kushauriwa nawe, naomba kuelekezwa nawe. Ashiria Roho wako Mtakatifu anitawale. Mfalme mwema, harulukia hinya waku Ngai wa matwini, ukothamakire ngoro ĩno, ukothamakire meciria maya Ngai wa matwini. Ndeithia gukwenda muno Ngai wa iguru, ndeithia gugutaũkwo muno Ngai wa iguru, ndeithia kumenya wendo waku Jehova, ndeithia kuelewa mugambo waku Ngai, ndeithia Jehova Ngai wa matwini. Naomba Mungu wa rehema unisaidie, unitie nguvu Jehova, uniwezeshe nikase mwendo, uniwezeshe nimarishe salama Baba yangu, uniongeze nguvu mpya, unijalie mafuta mpya, nguvu mpya na upako mpya. Nimekubali utende mapenzi yako ndani yangu, nimekubali ushughulikie talanta iliyo ndani yangu, nimekubali ushughulikie kazi njema uliyoanzisha ndani yangu, nimekubali Mfalme mwema ukashughulikie hata watumishi wako, ukashughulikie hata na kanisa lako. Ewe Mfalme mwema, Mungu wetu, hapa tumefika ni mkono wako Jehova. Tazamia mwili wa Kristo ukaweza na kutia nguvu Baba yangu. Ninakusihi, ninakunyenyekea, ninakusujudia ewe uishie milele. Ngai wa matwini we Ngai, Ngai wa matwini ule kihoti, Ngai wa matwini we moroi bara munene, Ngai wa matwini we goito, Ngai wa matwini ule hinya wito, we ule muthamaki wa thamaki, na gutire Ngai ungi uhana tawe. Ugina hinya na riri ni ciaku, uhoti wothe na umenyo ni ciaku, gutikire Ngai ungi uhana tawe. Wewe Ngai munene, Jehova ule mwegitio wito, ndatekera Jehova tawale, ukothamake kigongona giaku, ukothamake guguthathaia-ini guku, ukothamake muthenya wa umuthi, ukawike undu mweru. Do something new Jehovah, do something new in our soul, do something new in our midst, do something new in our families, do something new in this nation. Do something new in your altar. Do something new Ebenezer. Wenewe hinya wito, wenewe uteithio wito, wenewe riorero rito, wenewe hinya uria wonekaga wa naihenya, wenewe uteithio wito wa naihenya, wenewe mwegitio, wenewe riorero. Jehova Ngai, uhonokio wito, hinya wito, uteithio wito, riorero rito, mwegitio wito. Nindaguthathaia, nindaguthathaia Ngai, nindaguthathaia, ndakwenyihiria, nindaguthathaia na ndakwenyihiria. Ingirira Ngai wa matwini, collect the crooked, collect the crooked. Roga kuria kugonyoku Ngai, roga kuria kugonyoku Ngai. Tutingimenya tawe, tutingiohega tawe, tutingitaũkwo tawe. We Ngai uri Ngai munene, ndũngĩringithanio. Maũndũ marĩa ũtũbangĩire na marĩa ũbangĩte gwĩka, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrigĩrĩria, na we ndũngĩhotwo Ngai wa igũrũ. We ũtũũraga wĩ mũthamaki, nĩwe ũmbĩte igũrũ na thĩ, nĩwe watũmbire twĩhana gĩtũmi gĩaku, tũrũgamĩte na hinya waku, nĩ ũteithio waku Ngai, nĩ ũgĩ na ũmenyo. Ũtũmaga tũhihie Mũrungu, ũtũmaga tũhihie Ngai, ũgatũma tuone
ugatuma tuigue Jehova twarageria utheri waku na riera riaku utuheaga tuhu gutire wa kuringithanio nawe uturaga we munene uturaga we muthamaki wene twakwambararia twakwenyiheria twagutureria ndu twakũinamirĩra Ngai wa matu-inĩ Ngaiga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe mũrũi mbara mũnene Ebenezer Elohim King of glory Jehovah Jireh, King of kings, you are the Lord of lords. Igoro matu-inĩ nĩ kũgocwo ũragocwo athuri 28 nyamũ 4 cia muoyo Ũmbi wa igũrũ nĩ ũrakũgoca ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrakũgoca twetuanĩra hamwe na igũrũ rĩaku tũkũinamĩrĩre Ngai ta kĩgongona gĩa Theophilus hamwe na ndungata ciaku hamwe na mantle bearer my God and my Father niĩ ta ngombo yaku Ngai ndauga nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ ũtugi nĩ thengio nĩ kanya gaka ga gũkũgoca Ngai amũkĩra Jehova igongona rĩrĩ rĩa ngwatanĩro ya hamwe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, receive the fellowship sacrifice, receive the fellowship sacrifice. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu Kristo, ni wewe peke yako ulikubali kufa, ni wewe peke yako ulitulipia deni, ni wewe peke yako wa kuinuliwa. Kwa sababu yako Mungu wetu tunakombolewa, kwa sababu yako tunaona mema, kwa sababu yako tuko na tumaini kwa msamaha wa dhambi, kwa rehema na neema. Ndio maana tunaishi leo kutangaza wewe ni Mungu, kutangaza wewe ni Elohim. Oh Jesus Christ, utorowereire mbara nyingĩ mwakane wathiĩ kũinĩkĩrĩra mbara iria ũtorowereire nĩ nyingĩ. Ũhotani ũrĩa tuonete wa gĩcoka gĩaku nĩ mũnene. Mĩhũmũ yaku ĩtuangaga matharaita ma thũ, mĩhũmũ yaku ĩtuangaga ngo cia thũ, mĩhũmũ yaku ĩtuangaga mĩguĩ mĩnore ya thũ, mĩhũmũ yaku tu Ngai wa matu-inĩ ĩrũgamagia maĩ makarũgama hĩba. Githĩ tuwe mũtũria wa thwariga cia werũ Jehova Ngai, githĩ tuwe mũcokia wa nyamũ imamo-inĩ ciacio nĩkĩo ũinagĩrwo nĩ jackals and ostrich. My God, nĩ tondũ nĩ ũturaga njĩra werũ-inĩ, nĩ ũtuthũraga ithima cia maĩ. Gũtirĩ Ngai ũhuana tawe, ũtũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, ũkariũkia ngoro citũ. Mũrungu ũrĩthareheragia nduma no ũkarehe ũtheri, ũgatura njĩra kũrĩa gũtarĩ, tondũ we ũtũraga we Ngai, ndingĩkũringithania Ngai. My God, I bless your name. I bless your name. Popote ulipo, praise the name of Jehovah. Kwa maneno yako mwenyewe, mwite Ebenezer, mwite Jehovah Jireh, mwite Elohim, mwite Ngai hinya wakwa, mwite ndũmba ya ihonokio wakwa, mwite ngo yakwa, mwite ihiga rĩa honokio wakwa. Muite kwa majina yote makubwa, majina matamu, majina mazuri, majina makubwa ni ya huyu Mungu wetu. Huyo uragia mbura gwa itonga na theni, huyo uragia mbura maria-inĩ marĩa mariku na nginya kũrĩa desert-inĩ baraganya-inĩ. Huyo nĩ Ngai wa kwambarario. Tũgeria rĩtwa rĩa Jehova. Ngai witũ amũkĩra rũgoco rũrũ kuma kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus. Amũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku, rekereria riri waku, rekereria hinya waku, tũteithie gũgũthathaiya, rathima gũgũthathaiya gũkũ nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtũraga nĩ tha ciaku Ngai, tũtũraga nĩ wega waku Ngai, tũkinyĩte haha nĩ wega waku. I bow to worship you. I bow to worship you. I bow to declare wewe ni Mungu, wewe ni Yahweh, wewe ni Ebenezer, wewe ni kibirio. Oh mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Somebody say thank you Jesus, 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 thank
Thank you. Somebody say thank you. Thank you. Thank you, Ngai. Thank you, Mwathani wa riri. Tũrũgamĩte na hinya waku, tũgagũthathaiya na ũhoti waku, ciugo tũraria iria ũratwĩkĩra, gũtirĩ kĩndũ tũngĩtĩĩa nakĩo, we ũtũheaga ũguũrio, ũgatũhe kiugo gĩaku, ũgatũguũrĩria maũndũ, ũgatũtũria na ũgatũhitha. Oh my God, I give you glory. Tiga nĩwe Ngai, na tiga nĩ tha ciaku na wendo waku, thũ citũ cingĩtũrĩte igatũmeria twĩ muoyo, kĩgongona gĩaku kĩngĩrĩ gĩthiru, no nĩ ũndũ wa tha na ũtugiri, nĩ ũndũ wa wega waku, twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩrũhia, tũgĩkorogera tũgĩgwĩtaga Ebeneza. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgatha gũkĩra ũcio, gũtũhe platform Ngai witũ, harĩa tũkũinamagĩrĩra ũgatũigua, harĩa tũrehaga makaya maitũ Ngai. Ndũrĩ wareka tũminũkio nĩ thũ, ndũrĩ wareka thũ ciĩtĩĩre na ithuĩ, ndũrĩ wareka thũ ciĩgocithie, ndũrĩ wetĩkĩra Mũrungu. Even in the 11th hour nĩ ũkaga na ũgacenjia maũndũ. Nĩ twakũgoca, twagwĩta mũrũi mbara mũnene, hinya igũrũ rĩa mahinya na kĩhoti wa maũndũ mothe. Receive all the glory. We say thank you. We raise you up, and with the worship we declare wewe ni wetu, ni baba yetu, ni Mungu wetu. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku
twakwenyiheria twagutugeria muno tuigane thank you hwaini uyu tuigane thank you gaturume kaririri tuigane thank you nundu wa tha ciaku tuigane thank you nundu wa wendo waku tumura kanua gaku mwire Ngai ni thank you Baba nĩ tondũ wa kũhe kanya kangĩ ngoro kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngoro kĩgongona-inĩ gĩaku ndoigane thank you mũtũra muoyo ndoigane thank you gatũrũme karĩriri ndoigane thank you Ngai mwene tha ndoigane thank you Ngai mwene ũhoti Jehova ũkoretwo wĩ mwega nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na gĩkĩro gĩkĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ũciragia meciria mega ta maya njũĩ Ngai wakwa nĩ ũharagĩrĩria Baba ndacokia ngatho nĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ thank you Ngai nĩ thayũ na tha ciaku thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku nĩ thank you Ngai thank you Baba nĩ maũndũ manene na maũtugi thank you gatũrũme ka ũthingu thank you Ngai mwene hinya na mwene thayũ thank you Ngai wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Baba nĩ tũigane thank you Ngai nĩ tũigane thank you Baba nĩ tũigane thank you Ngai wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo nĩ ũndũ wa tha iria tuonetie nĩ ũndũ wa wendio wa magegania nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo tũigane thank you twĩ nja-inĩ ciaku tũigane thank you mũtũra muoyo nĩ gũtũrĩithia ũtũrĩithĩtie nĩ gũtũmenyerera ũtũmenyereire nĩ gũtũrũĩrĩra ũtũrũĩrĩire tũigane thank you gatũrũme karĩriri tũigane thank you Jehova mũtũra muoyo tũigane thank you nĩ ũndũ wa tha ciaku tũigane thank you nĩ ũndũ wa ũkaro waku tũigane thank you nĩ tondũ wa wendo waku na tha ciaku Thank you, Ngai. Thank you, Jesus. Thank you Ngai thank you mũtũra muoyo thank you Baba twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩire naguo Mwathani gũkinya haha nĩ tha ciaku ũkorwo nyũmba-inĩ yaku ndagĩka-inĩ ĩno nĩ tha ciaku ti kwagĩrĩra no ĩndĩ nĩ tha ciaku tũigane thank you Baba ti ũrĩa tũĩ gũthinga ona ti ũrĩa twagĩrĩire mũno maitho-inĩ maku no nĩ twacokia ngatho ũreka rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre nĩ hinya waku nĩ twacokia ngatho twĩ nja-inĩ ciaku nĩ thank you Ngai thank you Ngai thank you Ngai thank you Ngai twara mawega maku twara ũkaro waku wambararia rĩtwa rĩaku nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai thank you Ngai thank you Ngai thank you mũtũra muoyo Thank you, Jesus. thank you Jesus Jehova nĩ wega, nĩ ndoigane wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoigane wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Mwĩre Jehova nĩ wega, na nĩ ndoigane wega,
Reka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Nĩ tha ciake tu citũkinyithĩtie handũ haha. Tũrakwĩra tu nĩ wega tu Ngai. Tũrakwĩra tu nĩ wega. Nĩ kũreka tu rĩtwa rĩaku tu Ngai. Rĩikarage hakuhĩ na ngoro yakwa. Tũrakwĩra tu nĩ wega. Nĩ wega tu Ngai. Nĩ kũreka nĩeteranĩrie na rĩtwa rĩaku. Nĩ kũreka tu rĩtwa rĩaku rĩikarage hakuhĩ na niĩ tu. Tũrakwĩra tu nĩ wega. Nĩ wega tu Ngai. Nĩ wega tu Ngai. Agũcokeria ngatho. Agũcokeria ngatho. Ndikũmenya kwĩgita. Ndikwĩmenyerera mũno mũtũũra muoyo. Nĩ tha ciaku cikinyithĩtie haha. Nĩ tha ciaku citũmĩte nginya handũ haha. Ndakwĩra nĩ wega tu Ngai. Ndakwĩra nĩ wega. Ndakwĩra tu nĩ wega. Ndakwĩra tu nĩ wega. Ndikũmenya mũno. Ndikũhĩga mũno. Ndikũmenya kũhoya mũno. Ndigũkũmenya makĩria. Ndikũmenya gũgũthaitha mũno. Nĩ tha ciaku tu Ngai. Citũmĩte nginya haha. Citũmĩte nginya gĩkagera gĩtĩte. Agũcokeria ngatho. Wagũtĩĩa tu. Wagũtĩĩa tu. Wagũcokeria ngatho. Wagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa. Twakwĩnyihĩria. Nĩ twakwenda mũno. Twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa.
zito. Amokera gatho zito tugai. Newega Ngai. Newega nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku. Nĩguo Ngai. Newega nĩ ũndũ wa wendo waku tu Ngai we. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa ũiku wa ngoro yaku tu ndĩmwe thiaga bara nĩguo Ngai we
Nĩũrera Ngai waku nĩ wega, nĩ marĩa anakwĩkĩra. Mwĩra tuwe, mwĩra Ngai we, nĩguo Ngai. Nĩguo Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega mũtũũra muoyo, nĩ wega Ngai we, nĩ wega mũtũũra muoyo, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũtũũra muoyo. Ndagũcokeria ngatho, ndagũcokeria ngatho Baba we, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũtũũra muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa hinya waku. Oya hinda rĩaku tu mwĩre tu Ngai nĩ wega, tũkĩrĩkĩrĩria tu session ĩno ya mbere mũtũũra muoyo, mwĩre tu nĩ wega, mũcokerie ngatho, mwĩre tu nĩ wega nĩ ũndũ wa presence yake thĩinĩ wa worship, mwĩre tu nĩ wega Ngai, mwĩre ndagũcokeria ngatho, nĩ ũrĩ wathamaka, nĩ ũrĩ wahingũra mawĩra maitũ kũgerera ũrĩa twagũthathaiya mũtũũra muoyo, ndakwĩra nĩ wega, mwĩre tu nĩ wega tu Ngai, nĩ kwĩrekera nĩ gũgũthathaiya kuuma, mwĩre tu nĩ wega, mwĩre tu nĩ wega, mũcokerie ngatho, mũcokerie ngatho, mwĩre tu nĩ wega Ngai, ndakwĩra nĩ wega tu.
Ni utwendete Mwathani twiga tuno wega ni undu wa wendo waku uri utwendete Jehova uri Ngai witu warutire Mũrũguo Jesu Kristo ni undu wa gutwenda ugitikira mũtĩ igũrũ ni undu wa gutwenda ni gũtũhonoketie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no undu wa gutwenda no we ũtũtũragia Mwathani no undu wa gutwenda ni tukwendete Mwathani ni tukwendete Jehova Ngai wa ngai ciothe ni tukwendete ni thengio nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa nĩ wendo ũrĩa ũtwendete naguo nĩ ũtũmenyereire mwaka ũyũ kuma Januari twendithamba Mwathani nĩ tũkwendete nĩ tuonete hinya waku wana tũroria mĩrĩno itũ no ũgetĩkĩra tũtũũre ũgatũhonia Mwathani nĩ twaiga nĩ wega nĩ twaiga nĩ wega nĩ gũtũrĩithia rĩwe nĩ gũtũtungata rĩwe nĩ gũtũhingĩra ciugo-inĩ ciaku Jehova nĩ twaiga nĩ wega nĩ twaiga nĩ wega nĩ wega nĩ ũndũ wa kũgarũrũkia hinya waku nĩ wega nĩ ũndũ wa kũgarũrũkia riri waku nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũthamaka nĩ tũgũthaithire wĩtĩkĩre gũthamaka nĩ wathamaka Mwathani nĩ twaiga nĩ wega nĩ twaiga nĩ wega nĩ twaiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ wacenjia mĩtũrĩre itũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũcenjeria marĩtwa nĩ wega nĩ tondũ nĩ wahonania nĩ wega nĩ tondũ nĩ waheana mawĩra nĩ wega Ngai witũ kũhetũkĩra gũgũthathaiya gũkũ Ngai witũ nĩ weka magegania nĩ wahonania rĩwe hatarĩ na ũteithio wa mũndũ kĩrĩa ũrabatario thĩinĩ witũ no gũgũthathaiya Ngai witũ nĩ tweka ũrĩa ũkwendaga nĩ twagũthathaiya rĩwe nĩ twakwambararia rĩwe nĩ twakũgoca rĩwe nĩ twagũtũgĩria rĩwe wĩ Ngai witũ thamakĩra ciana ciaku thamakĩra ciana ciaku gũkũ mathaa-inĩ maya na ũndũ waku ndũgatũtigie ũguo twagũthaitha tu ndũgatũtigie ũguo heana thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ tongia kĩgongona gĩaku theremia kĩgongona gĩaku theremia ciana ciaku Ngai witũ theremia ciana ciaku nĩ twarega gũgũtungata twĩ ngombo tũgũgũtungata twĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ gũtũrĩithia na gũtũmenyerera ũgoci wothe nĩ kũrĩ we ũgoci wothe nĩ kũrĩ we ũgoci wothe nĩ kũrĩ we amũkĩra ũgoci wothe amũkĩra gĩtĩo gĩothe amũkĩra gũneneha guothe nĩ gwaku Mwathani nĩ gwaku Jehova twagũtũgĩria mũno tũkiuga wĩ Ngai tukiuga wĩ Ngai ona tukĩingĩra kĩgoco-inĩ reke tũkũgoce we arĩ we Ngai reke tũkũgoce we arĩ we Mwathani reke ũgocwo arĩ we Mwathani reke Ngai witũ gũkorwo kwĩna matigari agũkũgoca Ngai witũ andũ nĩ matukanirie na Ngai cia mĩhianano magetha mahinya no ithuĩ gũkũ nĩ ũndũ waku reke kĩgoco gĩkũgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai wageni waku no Mũrũguo Jesu Kristo ningĩ twacokia ngatho amen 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 wow na thĩinĩ wa macio mothe Ngai ndarathimithie gĩkundi kĩu moko-inĩ maku arĩa magũtũtongoragia na njĩra ya gũthaithana matongoretio nĩ Apostle Ruben ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩgambo yao menyite cioneki ciao cinyite citikonohwo nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen and amen. Karibuni sana thĩinĩ wa worship experience
thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church 44 na Acknowledge Princess ya Archbishop witũ John Githiri, karibu sana. Acknowledge Princess witũ ya Bishop Rachel Wangari na Acknowledge Princess ya Deborah Wambui thĩinĩ wa Prophetess Deborah Wambui thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Karibuni sana ndungata cia Ngai. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kũ welcome our Bishop nĩguo oke atutongorie hau hake. Twambe tugoce. Turugame tugoce afu our Bishop aingĩre. Nditiga kuga baba tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa nguĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega kũrora ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngero ikenete. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa nguĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega kũrora ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Na niĩ na kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Nĩkĩo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ
tha ciaku no tugi waku we Ngai wa iguru nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe ndario tugi waku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha makwambararie na makũgoce wĩ Ngai witũ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũtoragia ndamathia ya thĩ we ũtoragia mũcukani we ũtoretie Saitani maũndũ-inĩ make mothe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega we ũrĩithĩtie ngoro citũ na ũkarĩithia meciria maitũ we ndũcenjetie ona ndũgarũrũkĩte nĩ twakwambararia mũno na twoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra na thauti nene twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi wa thayũ twoiga wĩ mũtheru mwene hinya wothe we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata thĩ ĩno yothe ĩkĩendaga na ĩtekwenda nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku thĩ ĩno yothe ĩtuĩte matua marĩa ĩtuĩte ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma gũkũgoca ngũgũthathaiya mũno na gũkũnenehia mũno na gũgũtũgĩria mũno na tondũ ndũcenjagia Ngai na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega ĩkĩra ngoro ici citũ ruo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ thengiũ nĩ mũrigo ũrĩa ũtũkuithĩtie wa wĩra waku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku ndanengerana timu ĩno ĩgũtongoragia moko-inĩ maku marĩithie tu ũnyinyi-inĩ wao nĩ mbeũ ya ũkũrũ-inĩ wao marahanda ũtungata-inĩ waku Ngai reke mbeũ ĩrĩa mekũhanda ĩgũkinyĩrĩre ũmĩrĩithie arĩ we ũmĩmenyerere arĩ we na nĩ thengiũ nĩ tondũ gũtirĩ mbegũ ĩrutaga nguha ĩtambĩte gũkua nĩ makuĩte mawaganu-inĩ nĩ makuĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao magethurĩra we magatigana na mehia mathi ũguo Ngai kĩgongona kĩama mĩĩrĩ yao nĩ mĩambe we waku wambwo ihinda rĩakinya rĩa gũtuĩkana ũrarutirwo na ũratwarwo mungu-inĩ nĩ tũkuĩte nĩ twambĩte mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega Jesũ ũrotĩo na ũrwo kumio nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nguhe ĩno ĩramera ndũkareke yunwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nĩ mwahũta tene mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũhũrĩre rũhĩ ũmwĩre rũhĩ rũu nĩ rwaku nĩ rwa gũkirĩrĩria mũhũrĩre haha matũ-inĩ mwĩre rũhĩ rũrũ nĩ rwaku ndiugaga nĩ ũmagĩrĩria ũguo mwĩre na wĩ mũthaka tamũrie gakuo kau nĩ kambia cigana kamwĩkĩrire cia Christmas andũ a Ngai na ti nginyu mwathani arogocwo mwĩre atĩrĩrĩ yũngĩkĩona ĩrĩa njigĩte ya Christmas ũramakio nĩ ĩno mwĩre na hinya ũramakio nĩ ĩno ĩrĩa njigĩte nĩyo chwa asa tugaga wa Ngai witũ amũrathime Bwana asifiwe sana ĩro ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ akwendete Ngai akũrathime na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake thakame ya Jesũ mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora thakame ya
Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuora, yarĩ ya gũtuora, haleluya, yarĩ ya gũtuora, thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuora. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre gũthĩnio kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ gwa gũtuora, gũthĩnio kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ gwa gũtuora. Haleluya. Ehe, kinyia hau. Mwathani arogocwo. Ikara thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Firaũni kwĩ hĩndĩ makomire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thama 12 ũngĩthoma harĩa ũguo kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 30, magĩcoka gũkĩra rũciũ magĩkora gũtirĩ mũciĩ ũtakuithĩtie mũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Uga ameni na hinya. Nĩ njũĩ mũrĩ anogu na mũrĩ ahũtu, no niĩ ti niĩ ngiririe mũrĩe na ndigũteng'eria. Ũguo akorwo nĩ ũrathiĩ wĩke atĩa ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Njokete gũka ha mũkahĩkahĩka yanga tũrauma tha ĩmwe tũtikuma tha ĩyo. Harĩa gĩgũthirĩra nĩho gũthiĩ, na waigua nĩ wanoga wĩke atĩa. Nĩtwamenyerire kũhunjĩria itĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli tondũ mũthĩ ũcio othe nĩ njikarĩre. Rĩu niĩ no ngĩthiĩ ndũngĩeheria tondũ twambĩrĩirie na kũhunjĩria kĩ? Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtũma ũke ũikarĩre gĩtĩ kĩrĩkũ? Ũguo ũikarĩire gĩtĩ gĩtherie na kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, bũrũri mũgima, ugai bũrũri mũgima, andũ othe magĩkoma na makĩrana good night. Kana mwĩranaga atĩa? Usiku? Utuko? Kana good? Ona gwake mũciĩ nĩoigĩte Mwathani arogocwo. Atĩ kwanyu mũtiranaga? Niĩ na niĩ ndirĩgĩte kwĩrwo good night, no ũmũthĩ ndahota gũkĩrwo. Magĩtigana, nĩmathiĩ, nĩmakoma, Mwathani arogocwo, merĩgĩrĩire gũkarahũka mũthenya wa rũciũ. Bũrũri wothe, andũ othe mathaa ma gũkoma magĩkoma, andũ othe mathaa ma gũthiĩ toro magĩkinya, na magĩkoma, na atumia arĩa maingĩraga rumu ya ciana gũthiĩ kũrora ciana kana nĩciĩhumbũrĩtie na ingĩ gwĩtwo nĩgetha ithugume. Bwana asifiwe sana. No marorire ciana? No marorire kĩ? Na arĩa mehumbũrĩtie, arĩa makomaga ũru ta Beni waku, makĩhumbĩrwo na magĩtiga nĩ maba? Bwana asifiwe sana. Merĩgĩrĩire kwarahũka rũciũ, merĩgĩrĩire gũkĩra mũthenya wa rũciũ, no gũgĩkĩa. Haleluya. Magĩkora gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na kĩimba, magĩkora gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na gĩkuũ, magĩkora gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na maithori, maratiganĩte wega, mareranĩte good night wega, mararanĩirie wega. Haleluya. Ona sapa mararĩte o hamwe wega. Mwathani arogocwo. No gĩthaa gĩakinya
kia Ngai kuhingia uge wake gikuo gikirekererio gikuo gikirekererio na gikierekera kuri a Misiri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathomera hau thama 12 kwambĩrĩria 30 ogo ndirahitia. Thama nĩyo na gĩthũngũ ina gĩthweri sama nĩ kutoka. Thama na gĩthweri nĩ wengĩrigamĩte ũrĩa ũngĩka atĩa. Bata nĩ mũndũ anyite nĩ gĩthweri waria. Thama 12 kwambĩrĩria 30. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thama 12 kwambia mũhari wa 30. Ngathoma maandĩko ndongoretio nĩ Roho wa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ: Firaũni agĩũkĩra ũtukũ, we mwene ona ndungata ciake ciothe ona andũ othe a Misiri, nakuo kũu Misiri gũkĩkĩgĩa kĩrĩro kĩnene muno. Bokinyie hau agĩũkĩra na ndungata ciake na atumia ake, no kũu Misiri agĩũkĩra ndatũngirwo nĩ thayũ wa rũcinĩ, ndatũngirwo nĩ thayũ wa kĩroko, ndatũngirwo nĩ gĩkeno, atũngirwo nĩ maithori. Tero ũcio mũriganĩtie maithori. Bwana asifiwe sana. Misiri gũkĩgĩa kĩrĩro kĩnene mũno, nĩ ũndũ gũtiarĩ nyũmba ona ĩmwe ĩtarĩ mũndũ mũkuũ. Ti mũkũrũ, uga mũkuũ. Ngũgũthomithia nginya rĩ. Thĩinĩ wa nyũmba ya Misiri kiugo kĩa Ngai kĩroiga maithori maingĩhire na ruo rwaingĩhire, tondũ thĩinĩ wa mĩciĩ yothe gũtirĩ handũ hatarĩ na mũndũ mũkuũ. Rĩu maithori makĩingĩha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No waninithia Misiri. Hayai mũticokie. No waninithia Misiri. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, mathiko mekwambĩrĩrwo kwa mũthamaki kana mekwambĩrĩrwo kwa magavana kama maseneta marĩa makĩrĩ kuo mahinda macio nginya ona kwa maborithi ma Misiri. Mathigari ũrĩa metagwo nĩ Reverend Rachel mathigari, ona kuo no gwakue, ona arĩa matindĩkaga mbarathi ona yao mĩciĩ yao no yakue, ona arĩa marangĩraga mũthamaki Firaũni tondũ gĩkuũ kĩrekereirio nĩ Ngai ona kuo no gwakuĩtwo. Magĩũkĩra rũcinĩ mũthamaki agĩtũngwo nĩ kĩeha na kĩrĩro, agĩtũngwo nĩ maithori maingĩ mũno na ruo rwarĩ rũnene mũno. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rũnene rũhana ta rwa gĩkuũ. Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ na mbere. Mũhari wa 31. Nake agĩta Musa na Haruni. Tathikĩrĩria wega. Haleluya. Amen. Mũthamaki rĩrĩa aiguire kĩrĩro na aiguire ruo, nonire thĩna na maitho make. Haleluya. Amen. Musa ũrĩa arathumbũraga, Haruni ũrĩa aranyararaga. Ugai ameni. Amen. Na nĩ mũkuga ameni na hinya. Tero ũcio mũriganĩtie Musa ũrĩa ũramenagwo, Musa ũrĩa aramenagwo, Musa ũrĩa ũranyararagwo, Musa ũrĩa ũranyararagwo, Haruni ũrĩa ũrahũthagio, Haruni ũrĩa ũrahũthagio, no thĩnjĩri na ũtungata wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũthamaki akĩona gĩkuũ gĩkĩ ti gĩa kawaida, akĩona ruo rũrũ ti rwa kawaida, akĩona thĩna ũyũ ti wa kawaida, maithori maya ti ma kawaida, kĩeha gĩkĩ ti gĩa kawaida. No nĩ tondũ nĩ anyararĩte maguta ma Ngai na nĩ ahũthĩtie maguta ma Ngai,
nĩ athingithĩtie maguta ma Ngai bũrũri ũkĩerekerio mahũra ma gĩkuũ. Agĩka atĩa? Agĩtũmana. Ugai nĩ ambĩrĩria kũnyiha rĩu. Nake agĩta Musa na Haruni o ihinda ĩyo ya ũtukũ akĩmera atĩrĩ. O hĩndĩ ĩyo ya ũtukũ. O hinda. Wethoma tu ũrĩa gũthoma andũ nĩ makũmenyerete. Nĩ moĩ ũrĩa thomaga Gĩkũyũ. Ĩyo ya ũtukũ akĩmera atĩrĩ, ũkĩrai mume mwehere thĩinĩ wa andũ akwa inyuĩ ene ona ciana cia Israeli mũthiĩ mũgatungatĩre Jehova o ta ũguo mugĩte. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Firaũni agĩtaũkwo na akĩmenya na agĩtua matua, agĩta Haruni, agĩta Musa, akĩmwĩra Musa, ugai oi nyonete thĩna na maitho ĩkai atĩrĩrĩ. Haleluya. Ugai woe tũhĩĩ twaku, tũirĩtu twaku, agukaguo, acũguo, mũnjehererie thĩna. Nake Musa akiuga nĩ gĩa kũgũrũ. Ugai ameni. Hau kĩanda twathoma nĩ ũkũigua. Haleluya. Firaũni akĩmenya kĩrathimo gĩtirĩ mĩhianano-inĩ, agĩtaũkwo kĩrathimo gĩtirĩ ngai-inĩ cia gwacũhio. Tathiĩ na mbere mũndũ wa Ngai. Number 32. Oyai mbũri cianyu, oyai ng'ombe cianyu na mbũri cianyu, na tũthome hamwe na mũkanĩrĩra. Oyai mbũri cianyu ona ng'ombe cianyu ciothe mũthiĩ nacio. Tũtigũtiga ona ng'ombe citũ ona mbũri citũ, tũtigũtiga tũkĩinĩra Ngai wa igũrũ na tũkĩgoca Ngai wa igũrũ, tũgĩthathaiya Ngai wa igũrũ, tũkũmũthathaiya na indo citũ, na twatua kuohorwo nĩ Firaũni tũkuohorwo nacio. Ũguo no tonga waku rũgoco-inĩ rwa Ngai nĩ wohoretwo. Ũtonga waku gũthathaiya-inĩ Ngai nĩ kuohoretwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ta reke tũigue ũrĩa Firaũni oigire hau kĩanda. O ta ũguo mugĩte mwĩthiĩre, niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndathimai. Haleluya. Uga ameni. Nĩ ihinda rĩa Firaũni kũnyiha. Tũkũgoca Ngai ũyũ, tũgũtungata Ngai ũyũ, tũgũthathaiya Ngai ũyũ. Ona arĩa matũnyararaga nĩ megũtwĩra nĩ muohorwo, na rĩu umagarai na mbũri cianyu no tonga wanyu. Haleluya. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa Firaũni atũnyitĩte mĩgwate nginya ciana citũ, ugai nĩ tuohorwo. Kũrĩa Firaũni atũnyitĩte mĩgwate nginya biacara citũ, nĩ tuohorwo. Kũrĩa Firaũni atũnyitĩte mĩgwate nginya ng'ondu citũ, nĩ tuohorwo. Tamaka Firaũni akĩnyiha. Akorwo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, ona arĩa manatũnyita mĩgwate nĩ megũtũrekereria, na mbũri citũ marekie, ng'ombe citũ marekie, ũtonga witũ marekie. Haleluya. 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 Nĩ mekũrekia, nĩ mekũrekia, nĩ mekũrekia. Rekiai. Haleluya. Ugai rekiai. Kĩrĩa mũnyitĩte gitũ, rekiai. Kĩrĩa muohete, rekiai. Tũtungatĩre Ngai ũrĩa we. Rekiai ũtonga witũ ũrĩa mũhithĩte mathandũkũ-inĩ, rekiai. Ũrĩa mũthikĩte tĩri-inĩ, rekiai. Bwana asifiwe. Haleluya.
Na to guo tu nginya ciana tutirati Totiratiga. Kendo. haleluya Amen. Bwana asifiwe Amen. nginya tori twa ng'ondu tutireka atia Totiratiga. gutire kendo turatiga kwa daimono gutire kendo turatiga kwa Firaoni gutire kendo turatiga na Firaoni oigue kiria nyitete niokorekia haleluya Rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe Amen. haleluya Amen. nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai wa igũrũ igongona rĩgetĩkĩrĩka magũrũ manyu nĩ mohore mĩĩrĩ yanyu nĩ mĩohore ũtonga wanyu nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Hallelujah. haleluya Amen. arabu Firauni rĩ eciragia nĩ mũnene kwĩ Kwĩ Ngai. kamaka mũthamaki uga mũthamaki Mũthamaki. agĩkinya hĩndĩ agĩturĩria Musa ndu akĩmwĩra ndagũthaitha ona niĩ ndathima Musa ndathima Bwana asifiwe sana Amen. ona niĩ Ndathima. no ririkane kũnjakaithie na kũruta ibuku rĩa macakaya tona kĩhĩ gĩakwa nĩ gĩkue Nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana Amen. nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũtungatĩte Ngai aromuohora Ngai arohora ũtonga wanyu Ngai arohora mbũri cianyu iria ihingĩrĩirio kwa Firaoni iria inyitĩtwo mĩgwate nginya ciana cianyu nĩcio thamaki-inĩ ũyũ ugai amen Amen. na no mũkuona muthenya barigisi Firaoni agĩthaitha Musa ndagũthaitha mũndũ wa Ngai ndathima Ndathima. haleluya Amen. mawaririkana nũ ũrathaitha na arathimwo ũgatheka na mĩhehu ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio nĩ Wangarĩ waku Akuria. Bwana asifiwe sana tondũ ithuĩ tũrĩohore nĩgetha tũthathaie Ngai tũrĩohore nĩgetha tũrute magongona ma kũgocithia Ngai wa igũrũ na ithuĩ tũtikuohwo rĩngĩ ugai ameni Amen. Firauni akiuga na niĩ Ndathima. nĩ wa imagine tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ta makona mũthamaki akiuga arathimwo no ririkane Musa athiĩte gwake maita 11 mũgendi wa 12 ndagũthaitha rekereria andũ aya mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ Firauni arũthĩrĩria bajeti haleluya arũthĩrĩria economy onageria kuongerera igoti rĩtiongererekaga onaga mĩgongo ya andũ a Isiraeli gũkua nyeki na gũtekea ndoro no rĩu ihinda nĩ rĩakinya mĩgongo yanyu ĩrathimwo moko manyu marathimwo magũrũ manyu marathimwo haleluya Amen. agathiĩ rĩa kerĩ akamwĩra ndagũthaitha mũthamaki Ngai ũrĩa ndungataga wa irĩma-inĩ nĩarenda andũ aya nĩgetha mathiĩ makamũtungatĩre Firauni akaingĩra kũrĩa Central Bank ya mahinda macio akarora Zekeli ũrĩa ihana akoiga ndareka andũ aya mathiĩ ndikuona mbeca cia kũiya bũrũri arũthagĩrĩria mĩgongo ya Isiraeli arũthagĩrĩria magũrũ ma arũme a Isiraeli magũtekea ndoro nĩgetha mombe maturubarĩ no rĩu this time now magũrũ maitũ nĩ mohore maratungata Ngai wa igũrũ mĩĩrĩ itũ nĩ mĩohore ĩratungata Ngai wa igũrũ mĩgongo ĩno itũ ĩkuĩte mũrũ wa Ngai na ndĩkũgonyoka ndũgũthiĩ ũinamĩte Firauni ndigithĩria ihinda rĩa nyigithĩria tĩtĩtĩrio rĩa kũina
Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Israeli gũgĩcaka yone ya Misiri mathiaga mĩrengetinĩ kũrĩa ciana ciao ciakomete. Ndĩrarotire tũgĩthiĩ Kanani, ona ciana ikĩambĩrĩria kwarĩrio na iroto. Haleluya. Amen. Agathiĩ gwĩ karĩa kangĩ, we kamamu kũhana atĩa, umesusu? Hapana mamu, Sijasusu. juu leo ni siku ya kufunguliwa. Amen. Hĩndĩ ya kuohorwo. Ona ciana itigũthuguma rĩrĩ, tondũ itigũthiĩ na mathugumo. Ugai ameni. Amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthuri agathiĩ kwĩ mbũri, agakora nĩ hĩndĩ ciarĩkia kũrĩa tũmahuti twahwa, tondũ nĩ ciĩharĩirio nacio kĩ ũtonga nĩ wĩharĩirie ũke moko-inĩ maku, no kumagarania nawe, ũgũtwarana nawe, ũgũthiĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ikĩria Firaũni moko, tũtigithie. Haleluya. Amen. Ciama ikĩringwo kĩmwe na kĩmwe. Israeli rĩgĩthiĩ rĩgĩkagwo deliverance kahora kahora. Haleluya. Rĩkĩrutwo kũnyota, maĩ magĩtuĩka kĩ? Thakame, nĩgetha marutwo Kunyota. Haleluya. Amen. Magĩkwo deliverance atĩ ona twanyota Ngai witũ nĩ Ngai. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũkũngũ rũgĩtuĩka thuya. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũtiuge ameni. Amen. Haleluya. Amen. Ona me rũgendo-inĩ mwĩthũa wa thuya wa manyita magethũa magĩthiaga mahiũhĩte mũno. Nĩkĩo thuya ciekaga atĩa? Nĩkĩo ciekaga atĩa? Thĩinĩ wa Thama 8 ciũra ciothe ikĩambatĩrĩra cikĩingĩra ndĩrĩ-inĩ iria andũ acio mamandagĩra mũtu. Ciũra ciokire tondũ ikoragwo rũĩ. Haleluya. Atumia nĩ macimenyerete mĩciĩ, ũguo na maciona rũĩ kũrĩa iria-inĩ magĩkĩra matiga nĩ gũcihĩtũka mekaga atĩa? Tondũ nĩ macimenyerete. Ugai nĩ macimenyerete. Ona mona kora karĩa gatune getagwo kĩengere matiairaga ngo karĩa gaikaraga marigũ-inĩ, tondũ nĩ makamenyerete mũciĩ. Haleluya. Amen. Na maciona nĩ mamenyaga ici ciũra rĩ, ithuĩ ti citũ. Return to the sender. Haleluya. Return to the sender. Ici tũcimenyerete kwa Firaũni. Haleluya. Amen. Ciũra iria ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ yaku, roho wa kũrũgarũga. Return to the sender. Nĩgũikia kũgũrũ wega ũrĩa ũikagio kĩrota. Return to the sender. Kĩũra gĩtikũgiria wĩke atĩa? Return to the center. Bwana asifiwe sana. Amen. Kĩũra gĩtikũgiria Inoke. na gĩtikũgiria thiĩ kũrĩ ora. Ndĩrathiĩ. Tondũ return to the sender. ũkona kũhĩtũ. Kwa kũhĩtũka. No korwo ndwĩkĩtwo deliverance ũngĩgiĩte Musa rũgendo-inĩ rũrũ mũno, tondũ wona kĩũra ũkarũga, wona kengere ũkarũga, no nĩ ũrakĩona ũkaiga Firaũni thenga. Haleluya. Amen. Firaũni thenga hĩtũke. Return to the sender. Haleluya. Amen. Return to the sender. Haleluya. Amen. Mbũri cianyu na ng'ombe cianyu ona cio ciĩ rũgendo-inĩ, tondũ ciarĩa ciũra nĩ gũkua ikuaga. Okorwo ndũĩ ciathiĩ ikĩnungagĩra mũtingĩtũraga inyuĩ. Tũrĩ a andũ arathime. Ng'ombe igathiĩ ikĩnungagĩra kĩ? Tondũ Ngai nĩamũrire rũgendo rũrĩa Ngai ambĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No tũkũrĩkia na no tũgũtobora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Firaũni ndarĩ harĩa Kĩama ikũmi gĩake gakwa Farao.
Thikĩrĩirie rwĩmbo Again. Cokerai rĩngĩ. Haleluya. Cokerai rĩngĩ. Ndĩthikĩrĩirie. Kĩama gĩkũmi gĩkwo kwa Farao, Farao akĩororoia ngoro yake, akiuga andũ acio nĩ mareko mathiĩ, wathiĩ magatungate Ngai wao. Nako twagũthiĩ tũgĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩkombo. Na tũtwagũthiĩ tũgĩtiga kĩndũ, tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata twĩkombo. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Na uge ameni. Haleluya. Hey. Atĩ tũtigũtiga kĩndũ ona kĩ. Ona kĩmwe. Ona ũtonga waku ndũgetĩkĩre gũtigĩra hoi mĩhianano. Ndũgetĩkĩre gũtigĩra gona aragũri. Ũtonga waku ndũgetĩkĩre. Haleluya. Gũtigĩra diviners. Ugai ameni. Ugai tũtikũmatigĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tũtigwaka nyũmba ikĩmomoragwo. Tũtikũgũra mĩgũnda ĩgĩtahagwo. Tũtigũtigĩra Firaũni kĩndũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Na marigithathi ma andũ arĩa aganu merekere tũburi na manyu makome na thayũ. Tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Gĩtagwo gĩthiro ndimũrĩ na ndĩ mũhonoku. Nĩnyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonoka. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na alafu rĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩte Na gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndĩrathiĩ rũgendo hamwe na arĩa Marathiĩ. mahũndũka nĩ ũkũhũndũka. Aca. Matĩra Ndũgũthiĩ. niĩ ngũthiĩ rwakwa ndĩ nyiki. Onawe thiĩ rwaku wĩ wiki. Nĩguo. Wĩringie thĩna-inĩ wĩ wiki. Wĩringie gwa Firaũni wĩ wiki. Na ũthame na indo ciaku. Ũthame na ũtonga waku. Haleluya. Na ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ ũmwe. Ta njũriai ũrĩkũ. Ndũkariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe.
okuwe ogima wa mwĩrĩ Amen. ũmatigĩre mĩrimũ ugai ameni Amen. okuwe hinya wa mwĩrĩ Amen. ũmatigĩre ũhĩnju ugai ameni Amen. ugai ona mĩrimũ yakwa Firaũni Ona mĩrimũ ya tũtikumagara nayo tũtikumagara nĩtwamĩtiga nĩtwamĩtiga tondũ tũrĩ ohore tondũ tũrĩ ohore. tathoma hau hangĩ thoma tuona mwana niĩ tiniguĩrire wĩke atĩ getha ndĩkĩrie andũ aya matikambie kũndora ũru. Hallelujah. Twĩna thuria itũ Ona niĩ ho. tũgũthiĩ na tũtige Naigua kinya thuri mũtigatige ona atumia mũtigeke atĩa. Matigatigwo. Hallelujah. Aha. Hallelujah. Tathikĩrĩria atĩ tũtigũtungata Ngai twĩkĩ Twĩ ngombo. tũtigũtungata Ngai twĩkĩ Twĩ ngombo. tũtigũtungata Ngai twĩ ngombo na tũtigũtungata Ngai na baithikiri Aca. tuonekane tũrĩ athĩni Aca. atĩ nĩ tũrikĩire kĩroho Aca. mũrogĩa na ngari cia hinya ngari cia Firaũni ciothe ndacierekeria moko-inĩ manyu manyũmba makwa Firaũni ndamarekeria moko-inĩ manyu dhahabu ciakwa Firaũni amũkĩrai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ naguo ũgima wa mwĩrĩ wamũkĩrai ũhĩmbĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ yakwa Firaũni ndĩgũkũraga we ndĩkũraga mũthuri guo ndĩkũraga mũtumia waku ndĩkũraga ciana ciaku watũngana na kĩmũrimũ kĩa arthritis ona gwĩgũtenderũ magũrũ magĩthiĩ gũtura return to the sender. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Wathiĩ tũkũmũcerera mahĩndĩ ugai amen. Amen. Ndũgathiĩ kũgũra ndawa iria ciĩtagwo njambati kere cia mahĩ. Cia mahĩndĩ. Hallelujah. Amen. Gũkũ gwa gĩthirĩ na recho andũ nĩ mararũngwo mahĩndĩ nĩ hinya wa Roho Mũtheru na magacoka makaina ndĩthiaga kinyiai hau Mwathani arogocwo tũthomere. Amen. Muhari wa 33 Nao andũ a Misiri makĩhĩkĩrĩria andũ a Israeli mũno makĩmaingata moime tacokera hau. Nao andũ a Misiri makĩhĩkĩrĩria andũ a Israeli mũno nĩgetha meke atĩa nĩgetha meke atĩa mũticokie nĩgetha meke atĩa Moime. nĩgetha moime mamehere. Mameherere. Hallelujah. Amen. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ona kũrĩa tũriganĩtie na hoi mĩhianano ugai Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Matie kuona matie kũnyitũkia mekũhĩkĩrĩrio ngĩkomete atĩ nĩgetha mahota kũruta mawĩra mao no gũtiĩhotekeka nĩ gwĩtigithũkania megwĩtigithũkania nawe makweherere nĩgetha rũgendo rũhũthe na tondũ nĩo menjaga marima ugai ameni. Amen. Amisiri makĩhĩkĩrĩria Aisiraeli ona moragia atĩrĩrĩ mũriuma rĩ mũrĩthiĩ rĩ mũrĩkũra rĩ na bara ciothe nĩ njega. Mwathani arogocwo tondũ nĩ moĩ nĩo menjaga marima marĩa wenjeirwo thũ ciaku nĩ igũkwĩra gerera hau mũrũ wa ithe witũ nĩgetha ũkinyange narua ũnjehere. Rũgendo nĩ rũhũ Ngai aromũhũthĩria ng'endo Ngai aromũhũthĩria rũgendo mũkiumagara na mũkĩhũndũka na mũgĩthiĩ biacara-inĩ cianyu na mũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ atĩ makĩmahĩkĩrĩria mũno andũ a Israeli mũno makĩmaingata moime bũrũri ũcio
na ihenya kumaigata eh ugai kumaigata kumaigata. Bwana asifiwe sana. Ugai kumaigata Kumaigata. haleluya Amen. netwaigatwo thĩna-inĩ Amen. netwaigatwo mĩrimũ-inĩ netwaigatwo cioho-inĩ rĩu kiumagarei Nĩguo. mũgatungate Ngai tondũ nĩwaigatwo kuma cioho-inĩ ciothe. Uga nĩndaingatwo mĩrimũ-inĩ Nĩndaingatwo mĩrimũ-inĩ. arabu rĩ nĩndaingatwo rĩrĩ nginya kũrĩa andũ makuaga Eh. itũũra igima anake othe. Nĩguo. Ũguo nĩweherera gĩkuũ gĩkuũ wagĩtiga kũ Misiri. Firaoni wagĩtiga kũ kwa Firaoni ni wagĩtiga kũ. kwa Firaoni. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tiga ũguo ndũkũnengerwo nginya ibuku rĩa kwĩyandĩkithia. Ũguo ndũgũthika hoi mĩhianano. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũguo nĩ kũingatwo kansa yũke kwĩre ndĩrageririe gũkũnina nĩ ndĩraremirwo njeherera ũkarogwa mawega na ũkehanda. Mũrimũ wa diabetes ũgoka ũgakwĩra ndĩratũmĩtwo ngũnyarire no nĩ warema njeherera. Haleluya. Mũrimũ wa asima onaguo ũgagũkora ũgakwĩra niĩ nĩ ndaremwo nĩ gũikarania nawe reke ngethe kũndũ gwa gwĩtũ ũgakweherera. Haleluya. Na warogia arĩa manaitirana. Haleluya. Magakwĩra oimagara marima mothe nĩ mathike. Ngai aromũhe ng'endo njega Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tarĩkia na karaini kau kangĩ Nĩ ũndũ moigaga atĩrĩ ĩ he kaĩ ithuothe tũrĩ akuũ. haleluya. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Amen. Mũrenda kũmboa nĩkĩ? Asha. Mũkũinũka na mũnyona gĩoko. Bwana asifiwe sana. Atĩ moigaga atĩa a Misiri na wenyite kĩeha ũrĩa mararia kũhana atĩ he kaĩ ithuothe tũrĩ akuũ. na rĩkorwo nĩ niĩ nguire mwana ũyũ wakwa honoke, na rĩkorwo nĩ niĩ thirire mũthuri wa mũirĩtu wakwa honoke. Woi aciari magĩkaya makiuga mũtiuge makiuga kaĩ ithuothe tũrĩ akuũ. Tũtikanyarara Ngai wa Isiraeli rĩngĩ, tũtikanyarara Ngai wa irĩma-inĩ rĩngĩ, tũtikaira Ngai wa Musa rĩngĩ. Woi nginya mwanake ũrĩa wakwa mandĩrakorirwo mandathomithia ndigiri ya ũici na ũrogi manĩakua mũirĩtu wakwa tamaka na nowe tu wairigitha ũrĩa ndĩratigagĩra mĩano onake ndarĩ ho. Woi ngoro yakwa ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde. Haleluya. Nĩguo Macakaya yugaga ndaigua ta ningithĩtio kĩgunye. Haleluya. Makiuga mũtikuga ndaigua ta ndĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩa? He kaĩ ithuothe tũrĩ akuũ. Kaĩ ithuothe tũrĩ athiru. Kaĩ ithuothe twĩna thĩna. Ũgĩthiĩ gũtwarĩra nyina wa Njoroge ũcio mũriganĩtie mũirĩtu waku nĩetwo mũgatũngana bara mũkaringana ku wathiĩ kũ ngũkaga gwaku na nĩ ngũkaga gwaku ũkwendaga atĩa gũkwĩra mũirĩtu waku ngũkaga gũkwĩra mwanake wakwa mĩaria kahĩtanĩra ba mũndũ agacokia mũcenegwa wake mũndũ agacokia mũhahĩ wake ũgeteithia na maũndũ Maku. haleluya. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũgatũngana na mũiru waku uga mũiru okĩte ihenya tondũ we mũrata wake wagĩte kĩa mbere gũkwĩra mũthuri wake ndarĩ kĩ. Ugai na hinya mũthuri wake ndarĩ kĩ. Ũgatũngana nake gacocoro-inĩ gacũguo wathi kũ ngũkaga gwaku na nĩ ngũka nĩkĩ mũthuri wakwa ndarĩ ho na wakwa ndarĩ ho thiĩ ũgĩteithie mĩito yakwa. Haleluya. Amen. Tondũ thĩna ũrekereirio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũrũgamia. Kĩrathimo kĩrekereirio nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩhingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tata wanyu wa mũrĩmo uga wa mũrĩmo no nĩ Kayore. Mũrĩmo wa Kayore agĩthiĩ harĩa Umoja harĩa Inako gũka gwĩtana mũkahĩtanĩria ngari-inĩ. Nyũkũ ekũ tata gwekũ mamu wanyu ekũ egũkaga gũkwĩra
Tamakan ko gukua. Ona niko thia kugan ko ne akire atia. Nĩakuire. Tondu gikuo ne kirekereirio. Amisiri makirothereria makiona he andu ane marekererio meke atia. Andu ane marekererio meke atia. Tondu ici nĩ na makuhia. Nĩ kũrĩ tũmũndũ tũtathiraga na wĩka mwega gako. Ithuĩ twĩ tũmũndũ tũrĩa tũtathiraga. Ugai amen. Alafu tũtinyĩtĩkaga nĩ gũtendera. No ti oiro twĩhakĩte nĩ thakame ya gatũrũme. Ti oiro twĩhakĩte ya manaitirana nĩ thakame ya gatũrũme. Ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Nĩ ndahunjia. Nĩ ndathigina. Nĩ bati kuoya sadaka. Rehei. Mwike haraka. Na hĩndĩ ya kũruta nĩ mwĩgucagia na ũkĩhũnjũrĩte mbeca ũguo. Abotige na mũrehe mbeca nene ta ici arĩa mambĩrĩria wega. Nĩ njega. Ũrehe ũkũnjũrĩte. Hallelujah. Ici nĩ cia kugĩrĩria magongona makwa Farao. Magongona mothe tũrutĩirwo nĩ maharaganie nĩ thakame ya gatũrũme. Wonje wothe twathĩrĩirio. Ũkahaha Pastor Monica. Ũnyitĩre ici. Ũcio nĩ ateire ciake. Ũtigĩrĩre nĩ wanengera kĩndũ. Ũtikareke nyumie ũguo. Nĩ ũgwati mũnene. Hallelujah. Pesa nene nĩ njũĩ. Kũnjũra mwarĩ wa ithe witũ one ũguo. Tiga gũkũnja. Pesa cia kanitha itikũnjagwo one ũguo. Hallelujah. Mũndũ arĩaga thigino. Na inyuĩ mũkarathimĩrwo wĩra wa moko. Maitũ. Nyita. One ũguo. Ngai amũrathime. Na arĩa me thimũ-inĩ nĩ 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Yes, my friend. Yes. Le amwaura Ngai akũrathime. Tatarĩra harĩa ũnjĩre nĩ cigana ũnengere rĩu. Ndũgatukania nacio. Good. Ngai akũrathime. Hallelujah. Ũguo na kĩrĩa gĩaku kĩrohetwo nĩ kĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũru ũrĩa ũrathagĩrĩrio mwaka-inĩ wa 2024 nĩ wathengerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkuũ kĩrĩa kĩrathagĩrĩrio gwaku nĩ weka atĩa? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Kiugo kĩrĩa ngũthoma nĩgetha ndĩkie thĩinĩ wa Thaburi 50 kwambĩrĩria mũraini wa 22:682. Thaburi 50 mũraini wa 22. Ndĩrenda gũthoma nginyie hau. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ. Inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambura na gũtioneke wa kũmũteithia. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Mwĩre na hinya ndũkae kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria raini ya 23. Atĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngathori ũcio nĩwe ũngo. Twĩ hamwe. Ũcio nĩwe ũngocaga. Nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake niwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rũgamai na igũrũ. Tondũ wa tha ciaku na hinya waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao matikanae kũriganĩrwo nĩwe. Ndũkanae gũtũtambura. Ndũkanareke tũriganĩrwo nĩwe. Ndũkanae gũtũnina. Na tondũ nĩ ũgũtwambararia
na nĩ ũgũtũruta riri-inĩ ũyũ tũrĩ ũgĩtũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai ndũkareke tũriganĩrwo nĩwe, na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu atĩ tũtikũriganĩrwo nĩwe Jehova. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge na ithuothe tuge ndukereke ngĩcokie mwaro mwena ũyũ kwĩ our mom Honorable Bishop Reverend His Highness ũrĩa ũroka rĩtwa rĩkongerereka wakinya His Grace Honorable. Amen. Geithio cio mũriganĩtie nake no mwĩre o na twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ tũgatungate Ngai witũ atĩ kiume mũthiĩ na atumia anyu tungate Ngai wanyu aire mũthiĩ mwamwe na ciana cia anyu tungate Ngai wanyu aia na twatua gũthiĩ tũtiga kĩndũ rĩrĩa ũcio ngina twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru na nĩ tondũ wĩ mũnene na tondũ ũtungata ũrĩa gũtungatĩtwo thĩinĩ wa service noguo warĩkĩrĩra thaa ici mathaithana marĩa tũhoire no waka gũ-confirm na kiugo nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagũcokeria ngatho ngĩhitha ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndagũtĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocio na rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnenehia mũno na ndakwambararia na ndagũthathaia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaga nĩ tondũ wa kiugo kĩu twamũkĩra Apostle Ruben ũtũhoere na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Na twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ithuĩ tũgũthiĩ hamwe no ũtonga witũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ atĩ tũgũthiĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ ithuĩ tũgũthiĩ hamwe twĩna gĩkeno tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ aya na twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ithuĩ tũgũthiĩ twĩna ciana citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ aya tũgũthiĩ twĩna atumia aitũ othe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ ithuĩ tũgũthiĩ hamwe na athuri aitũ othe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na ithuĩ na twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Aya na twatua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo.
worship band gĩũke haha inyuothe mũtigĩũke haha worship band mũke ũkaina microphone cianyu tũthi tũkiuga tũthi hamwe twĩna indo citũ ithuĩ tũgatungate Ngai witũ atĩ tũgũthiĩ hamwe no tonga witũ tũgatungate Ngai witũ aya na tũtua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ ithuĩ tũgũthiĩ hamwe na mahiũ maitũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ aya na tũtua gũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo aya tũgũthiĩ nginya twĩna favor itũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ tũgũthiĩ hamwe na favor itũ tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ aya na tũtua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo aya na tũtua gũthiĩ twĩtie tiga kĩndũ tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo na tũtikũmũtungata twĩ ngombo na ithuĩ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo na Ngai na tũtikũmũtungata twĩ ngombo tũiga na tũtikũmũtungata twĩ ngombo nĩkĩo na tũtua gũthiĩ tũthiĩ tiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo tũiga tikũmũtungata twĩ ngombo ithuĩ na tũtikũmũhoya twĩ ngombo na ithuĩ tũtikũmũgoca twĩ ngombo na ithuĩ tũtikũmwambararia twĩ ngombo haleluya pigia Yesu makofi. Tucokie ngatho mũthingu tũka mbere yaku ũrĩngĩ ũrĩa tũkũhoire tũkĩambĩrĩria ibada itũ mũtũra muoyo atĩ twatua kũrĩkĩrĩria nĩtũgũkwĩra nĩ wega tũka tu mbere yaku gũkwĩra nĩ wega mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai nĩ ũndũ wa ciama iria weka mũtũra muoyo nĩ kũhonania kũrĩa wahonania nĩ mawĩra marĩa wahingũra nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mĩtũrĩre itũ nĩ wega mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai tũtingĩhota gũkũhe kila kĩndũ tũtingĩhota gũkũhe kĩndũ gĩothe mũtũra muoyo no tũrakũhe tu ũgoci waku tu mũtũra muoyo twakwĩra nĩ wega amũkĩra ngumo na ũgoci mũtũra muoyo twĩta Theophilus family twakwĩra nĩ wega amũkĩra ngatho citũ amũkĩra ngatho citũ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mũtũra muoyo nĩ wega mũtũra muoyo twagũcokeria ngatho nĩ hinya waku nĩ presence yaku nĩ araika aku mũtũra muoyo akiugo nĩ araika aku agũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo na mahoya amũkĩra ngumo na ũgoci mũtũra muoyo wĩra wothe ũrutĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci ũgũcokerera nĩkĩ ithuĩ twage kuonekana mbica-inĩ icio ciothe ciathi na mbere mũtũra muoyo mahunjia-inĩ kĩhunjio kĩu gĩathi na mbere mũtũra muoyo reke twage kuonekana thĩinĩ hau no we rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ witũ mũtũra muoyo rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai
ni undu gutirige ugitawe twagucokeria ngatho ona tukiinuka twahoya tu Ngai ugitiri waku na thayo waku mutura muoyo na tugikinya miciini witu mutura muoyo uria tutigire tukure ni ciama na moriro mutura muoyo uciikite thiini wa micii itu twagucokeria ngatho amukira gumo woci ni undu gutirige ugitawe na ukitupa nafasi ingine siku mwaka mwingine ambayo tunaoelekea Jehova Jireh, ukitupa nafasi ingine kama Theophilus family tupatane mahali hapa, tutakwambia ni asanti. Tunakuomba utupe nafasi ingine ya kukuabudu wewe na kukuinua jina lako, maana kuna mwingine kama wewe. Ukitupa nafasi ingine ya kufika mahali hapa katika the worship experience thini wa kanitha-ini wa Theophilus Church 44 nitugakwira ni wega na tugacokia ngatho mutura muoyo. Ni wega ni undu wa uthima waku wa mwiri, ni wega ni undu wa thayo waku, ni wega mutura muoyo. Amukira ngatho citu na ni thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Ithe itũre igũrũ uthamaki waku nĩ uke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũtarekaga kũ igũrũ tũrĩ mũndũ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa twĩyagĩra matwĩhagia na ndũgatũtũrũmagĩrĩre nĩ ũndũ uthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Murathimwo nĩ Ngai mwikarathi Bwana tukuzwe. No gukorwo he mundu wina ibataro ria mahoya, he mundu gikorwo ena ibataro niguo tuhote kuhoya twi hamwe nake twitikaniri. He mundu wina ibataro, he mundu urenda kuhonoka, ikonekana mundu wina ibataro. Oh, Mom. Kure mundu wina ibataro tuhoere mundu wina ibataro nigetha tutikarikie muture nyuma na undu na haha thiini uke nigetha tuhoe. Anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana,
ukiliamini jina na neno la Mungu linaweza. Katika yale yote ambayo unayoyapitia, juu ya kwamba jina la Mungu lina uwezo. Amesema ya kwamba ni wakati wa ukombozi wetu kupitia neno lake. Na tunaamini kuna kukombolewa. Kwa hivyo kwa lile lote ambalo unalipitia, liwe ni jaribu unaona kana kwamba hautaweza kustahimili, neno la Mungu litakuwezesha. Pauli akasema ati nayaweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo liamini hili neno na litatenda makuu. Tumura kanua gako, wirega yudorio ragerera, wirega yudorio renda Ngai agwikire wike gogona-ini. Aroiga thiini wa Mathayo 7:7, hoya na ni ukuheo, urigarige na ni ukuhingurirwo, mathia na ni ukuona, thiini wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Na wapa dakika moja kila mtu na afungue kinywa chake na umwambie Mungu, hitaji langu ni hili tu. Na kuambia wewe, nakupa wewe. Kama ni ugonjwa, utaje mbele zake Mwenyezi Mungu. Ana uwezo wa kuponya. Lolote unalolipitia litaje mbele ya Mungu, kwa sababu anasema kwamba masikio yake anaelekeza kwa yule mtakatifu. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, aya, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata ciaku cia thuri, ndungata cia tumia, cianake na cia airĩtu, me kĩgongona-inĩ mbere yaku mena mabataro. Ndahera mehia na mawaganu mao, nĩgetha maigue no meke maũndũ mega. Ngai thĩ ndũĩ ngoro ici, nũĩ maũndũ marĩa maragerera. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku. We udhudhuragia ngoro, unachunguza moyo na mawazo, ni uikiria mabatarite. Ndaguthaitha magirie maithori, monekanire, maruirire, mahithe, marĩrĩrie nĩ tondũ wĩkai. Ũrĩa wĩ haha na nĩ mũrwaru, ndathĩrĩria hinya wa ũhonio kũrĩ mwĩrĩ wake. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine mĩrimũ ĩyo yothe na ethenge thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũmĩatha ndamĩatha rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yume nĩgetha andũ aku mathiĩ magagũtungatĩre, yĩhĩre mĩĩrĩ-inĩ yao. Ndahoera arĩa maraturwo nĩ mahĩndĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha ũmahonie. Arĩa mena thĩna wa ithũri na mĩĩrĩ, ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa meha marũgamĩrĩire andũ ao kũrĩa marĩ arwaru, ndahera mehia na mawaganu mao. Na harĩa marĩ, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha ũmahonie. Ndahoera arĩa matarĩ mawĩra, mũthondeki nĩwe wa njĩra na wa wĩra, mahe mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa mehaha mena bills metereire, matirĩhĩte nyũmba, matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ kũrĩa mekũrora, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Githĩ tuwe wakũrire Isiraeli ũkombo-inĩ, onao makũrĩa ũkombo-inĩ wa wagi. Ũmahe mawĩra, ũmarĩhĩre nyũmba, ũmonekanĩre. Watwĩra roho wa gĩconoko ti witũ, watwĩra tũweherie na tũgũthe mateke.
undu ucio na roho wa giconoko ndwi makinyirira ndagutia muno aria mehane ciana ciao maririkane ni tondu wa wihokeku waku cokia ciana icio njira-ini yaku umarute njira-ini ya waganu mabataro maria mangi mari hitho-ini ndamaneana na kuri we gikorwo ni magirire maitho-ini maku mahingirie ni tondu wi Ngai ni ndaria kirathimo na ndaguthaitha kigongona kia matu-ini maririkane macerere ndaria utugi wa Ngai tha cia Ngai na kirathimo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mari kanitha-ini rugamai inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo na mwambararie moko manyu nginya aria mari haha mbere ndathiriria kirathimo gutiri utungata maitho-ini maku mundu agathii utari na irehi Jehova twarite hi nigetho turihe kuringana na utungata uyu twatinda nyumba-ini yaku kuma rucini nginya mani mathaa ma hwaini na tondu roiga tutikaheneke ngoro mundu arigethaga kiria ahanda twaguthaitha kigongona kia matu-ini twikirire kirathimo twikirire utugi waku turihe irehi ria gutinda nyumba-ini yaku waigire ndukurekia kirindi githii uguo tondu watindite nakio matuko mana na ithuĩ twatinda nyumba-ini yaku twahoya kirathimo twahoya utugi waku twahoya financial breakthrough twahoya ugima wa mwiri twahoya mahoire ma kirathimo twikirire tondu niwe wikiraga tuharurukirie tondu niwe uharurukagia andu aya magicoka na mahundura na gikeno mathi makiinaga nyimbo cia gikeno Israeli maringairie itune thiini wa Exodus 15 wekirire rwimbo rũu ugoci andu aya matigacoke makiriraga kwiyuria mekuria kina mekunyua ki meguikara atia tema njira harurukia mathukire maririkane ni tondu wa hinya waku ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ndamakunika na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ngiathiririo kirathimo utugi wa Ngai tha cia Ngai wega wa Ngai unene wa Ngai umatongorie ni tondu wi Ngai wiyonanie utwirire rucini tukugucie physically wonekane maitho-ini ma andu Ngai uguo niguo ndiretekia ati andu aya andu a ndurire matikumauna thimo ringi mekuona Ngai kwao ni tondu wa wihokeku waku ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai ritwa riaku rirogoco riambarario na rinenehio ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo ndarathima kanitha wa Theophilus online members ndarathima kanitha wa Theophilus television members ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo onao ndathiriria kirathimo mari mabũrũri-inĩ matiganĩte ona me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndathiriria kirathimo onao nĩ marĩte ciao ndametiria ũtonga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndametiria kirathimo kĩa mbeca ndametiria kirathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ndametiria kirathimo gĩa gwĩtĩkĩrĩka mari mabũrũri-inĩ macio na mari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ndamarathima na ndarathima nginya njiarwa ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na nĩ twakũgoca nĩ tondu wi Ngai no gũtũũra wi Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho amen amen tumũra kanua gaku ge Ngai mwathani mũmbi wa igũrũ na thĩ ndenyitĩra kiugo gĩaku wanjĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ihinda rĩa gũkũũrwo kĩoho-inĩ kĩa Misiri kĩa Farao kĩa mathĩna makuo gĩokombo nĩ ndanyita kiugo kĩu ndagũtĩa mũno ndakwambararia mũno na niĩ ngĩhũndũka mũciĩ ngũra ũkombo-inĩ wa mathirĩ ngũra ũkombo-inĩ wa ndwari ngũra ũkombo-inĩ wa mĩrimũ ngũre ũkombo-inĩ wa wagi wa wĩra ũngũre nĩ tondu wĩ Ngai harĩ kĩrĩa ũnjigĩire gĩakwa Isiraeli wa magaĩire Canaan
gutire muhiriga utageire handu na nie ndaguthaitha ndi bururi wa Kenya ona aria mari moja wa bururi ngaera igai riakwa wahurunjire Isiraeli Kanani ugitigira no ahingie uge waku na nie ni njetereire he mucie wakwa he mugunda wakwa he broti yakwa he nyumba yakwa he wira wakwa he mbia ciakwa na nĩ ngacoka haha gũkwĩra nĩ wega nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia tu na ndakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndetĩkia. Amen, amen, amen. Hallelujah. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia na twagũthathaia mũno na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai uma hamwe na ithuĩ na wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ na ndakwambararia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Harũrũka wĩonanie kũrĩ andũ aya. Nĩ ngwenda marute wĩra na tũnua twao. Tũkũhoire twakwĩra Ngai wa Theophilus harũrũka wĩonanie. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmenyeka tiga mawĩko na mawĩra maku. Ndagũthaitha ta ihoya rĩrĩa hoirwo nĩ Habakuk rirũkia mawĩko maku mahinda-inĩ maya tũrĩ matukũ maitũ matanathirĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na wega waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩ kũrĩ mũndũ kwendaga kũhonoka tũtanarĩkĩrĩria. Kuna mtu yote alikuwa anataka kuokoka, rĩngĩ ũkwendaga gũcokerera Jehova Ngai. Mũndũ wĩ gũkũ na nĩ ekwendaga kũhonoka. Ngai arogoco, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ũramenya ũguo. Mũrie kana nĩ oĩ kaũndũ. Mwĩre ndora wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ worship experience tũkonana mwaka mwerũ. Mwĩre ũnengere kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Mwathani arogocwo. Mwĩre ndĩrenda ũndathime. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda. Ndengereria kĩrĩa ndũire njetereire mĩaka mĩingĩ ndũraganie njetereire ihinda nĩ ikinyu baba ũnengererie. Nengereria ĩra ũcio ũngĩ rĩu ndĩrenda ũndathime. Mwĩre ndathima. Mwĩre Ngai akũrathime. We Kezie ndũrĩ na partner. No nginya ũkorwo na partner. We ndũrũgame Njethaka ũrarathima na ũikarĩte thĩ. Rora ũcio ũngĩ tiga nyina Marirũ harĩa na kana ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie ũrathime kana kau. Ũrathime Eli. Haya ũcio ũngĩ nũ? Mwĩre ndĩrenda ũndathime. Nginya arĩa marĩ kũrĩa igũrũ ũtigĩrĩre wĩna partner. Mwĩre ndĩrenda ũndathime. Mwĩre no nĩyo worship experience ya mũico mwaka ũyũ. Ndahoya kĩrathimo gĩaku. Ona nĩ wathi gwetha partner. We ũramwetha tondũ wa gabahasha ndakuona. Korwo ndanaheo ũndũ ũngĩ athiĩ harĩ we. Mwathani arogocwo. Koguo mwĩre ndĩrenda ũndathime. Ndĩrenda ũndathime. Ibra nĩ ũgũset camera ciaku nĩgetha makĩrathimana. Tũrathimane. Oye rathera mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathera mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathera mũndũ maũndũ mega. Tũrathimane. Rathima mũndũ. Rathera mũndũ maũndũ mega. Jehova arokũrathima. Na gũkinyagĩrio wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake
etha mũratongi tũrathimane gũthiĩ ũkĩinaga ũkĩhiũrania mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ twethe mũrata wa gatatũ tũkĩinaga tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Kush ndarĩ na mũrata harĩa igũrũ nĩ tũramuona etha mũrata Kush tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega ũcio nĩ mũndũ wa kaigana ũtũrathi nginya namba 12 Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na tũrathi kĩrathimo namba tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage tũrathima ita 12 tondũ nĩtweka atĩa twarĩkĩrĩria kĩrathimo namba kĩ tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ twethe kĩrathimo namba tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega kĩrathimo namba Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ kĩambĩrĩria kĩerũ twethe namba 8 Jehova tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ kĩrathimo namba tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake
na tume ugiage na thayo. Turetha kirathimo namba turathimane mamundu irathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu irathira mundu maundu mega. Pastor Monica ndari na murata tugethaga kirathimo niona twi kirathimo namba rora murata ucio mwega mwire Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Nĩ mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake turetha kĩrathimo namba 11. Namba ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. tũrathimane tuge Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai namba 12 tũmwethe Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. rora mũrata ũcio wega nĩ ũraingĩra nake 2024 mũrore wega mũhĩmbĩria rĩngĩ ũmwĩre Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi
mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage. Mwĩre mũrata wakwa, mwĩre rĩngĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage. Rĩa gatatũ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre nĩngwendete na wendo wa Ngai. Mũrata wakwa wa 2024. Wĩ mũrata wakwa 2024. Na nĩngũkũhoera na nĩngũkũrathimithia. Ndũkanjũrĩre 2024. Nĩndĩragũbatara. Mwĩre Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Kĩmũinĩro mwĩre nĩngwendete. Mũrata wakwa nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Weciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete mũrata wakwa nĩngwendete. Hũrĩra Ngai witũ rũrũ wega. Ĩra ũcio ũngĩ rathimwo nĩ Ngai. Ngai agwĩke wega. Ngai amũrathime. Ngai amuonekanĩre. Ngai amũtuge. Ngai amũtongorie na amũhe ngari cianyu, nĩgetha tũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgaikaraga ũrĩa ũretĩkia moko na igũrũ. Oi ngoro ta ya kũheana Oi ngoro ya kũheana rathimo. Nĩtwarekia ngoro ya kũheana rathimo. Oi ngoro ya kũheana rathimo. Wewe tagĩrĩra Ngai rathimo. Wewe tagĩrĩra Ngai rathimo. Na niĩ nĩndamũhoera Ngai rathimo. Nĩndakũhoera Ngai rathimo. Wewe ngoro ya
thĩinĩ wa mũciĩ mũthĩ tũkauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndona tũkũrara gũkũ Bwana tukuzwe. Namenya andũ mohe marĩkĩtie kuohorwo ũkombo-inĩ mahana ta tũcaũ. Kuonewaga Imanueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩonete coka kugane wega tũrĩkanĩte ũrĩkanĩte ũndirikanĩire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩonete coka kugane wega tũrĩkanĩte ũrĩkanĩte ũrĩkanĩire nĩmũgũthaitha ũcekũcetwana nĩcikandũria ngayola kagera imaiteleje nĩgeniganĩro gũcoka ũthirikanĩre kũgane wega Imanueli wa Ngai nĩũthirikanĩte nĩkĩonete coka kũgane wega nĩgeniganĩro gũcoka ũthirikanĩre kũgane wega Imanueli wa Ngai nĩũthirikanĩte nĩkĩonete coka kũgane wega. Nemanyate Hinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩwe nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nyendetereire na mũrango wahingũrire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nyendetereire na mũrango Hallelujah. Bwana atukuzwe. Na nĩngũkũhoya ũndũ ũyũ. Ũndũ ũrĩkũ? Tondũ thaa ici nĩnjũĩ wĩna gĩkeno. Ũhana ta gacaũ. Nĩ kũrũgarũga tondũ wĩ mũndũ muohore. Ndĩrakũhoya kĩndũ kĩ? Tera ũndũ ũcio ũrora mũndũ ũcio no ũndũ ũyũ. Mũtikahumbwo. Mwana yaki era ya dole Jehova ni mwaki Ate Ngai ũrĩ njamba. Tomoraga utakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ate mũtikahumbwo. Mwana yaki era ya dole Jehova ni mwaki No ũndũ ũcio ũmwe atĩ ndũkahumbwo kanua na kĩ? Wĩre andũ othe kĩ? Tondũ warutwo Misiri nĩ kĩ? Mwaki nĩguo wa kũruta kĩ? Koguo ndũkariganĩrwo kwĩra andũ othe Jehova nĩ mwaki na ndũkahumbwo nĩ ihaki. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa kĩ? Kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru Arabu tũcemanie thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho arabu tũrekereria nake mwarũgadia-inĩ ndiku cia gũthathaiya arabu tũrekererie nake mahoya ma hwaĩ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Good night and we love you so much. Kuma kĩgongona-inĩ nĩtũmwendete mũno makĩria. I love you so much. Mũrĩ handũ ngoro-inĩ citũ. Bye bye.